Wambui. Ĩĩ. Muigai. Kuma kũ? Kuma Harĩa Nduci. Harĩa Nduci. Karia Nduci. Nakuru County. Ĩyo nĩ Nakuru County. Karia Nduci ĩ Nakuru County, eh? Igũrũ. Mũndũ akinyaga kũ nĩguo wambe nĩ ũgũkinya taũni ũcoke ũrore njĩra ĩrĩkũ? Ũgũkinya Girigiri taũni. Oh. Ũcoke rĩu ũthiĩ Karia Nduci ũguo. Karia Nduci. Okay. Karia Nduci mũhandaga kĩ? Karia Nduci. Kũu na tũhandĩte rĩu mbembe na mboco. Rĩu nĩcio irarĩmĩrwo. Nĩcio rĩu mwetereire. Ĩĩ. Alright, asanteni sana. Rĩu Karia Nduci rĩ. Mwatũkĩria nakĩ? Kwĩna mbura? Kwĩna mbura? Ĩrathiĩ ĩkiuraga ĩgĩtithagia, no irio nĩ meru. Nĩ ithiĩte wega. Rĩu rĩ, nũ ũrĩte cũcũ? Nũ ũretha? Atĩ kĩ? Nũ ũretha? Nũ ũrĩte? Mĩrĩ Nyambura. Ĩĩ, Mĩrĩ Nyambura. Ĩĩ. Okay. Wa Muigai. Ĩĩ. Ũyũ nĩ mwarĩguo? Ũyũ nĩ mwarĩguo? Ĩĩ, nĩ mũirĩtu wakwa wa kerĩ. Wa kerĩ. Aciarirwo wĩyathi ũkĩheanwo. Wĩyathi ũkĩheanwo. Ũguo nĩ kuga 1963. Ĩĩ, nĩguo aciarirwo. Haya, ũyũ nĩ wa kerĩ. Ĩĩ, nĩ wa kerĩ. Ĩĩ, wa mbere? Ĩĩ? Wa mbere nake nĩ warĩ? Wa mbere etagwo Carol Njeri. Ĩĩ. Akĩahikĩire Mũikamba. Ĩĩ. No nĩ makĩhurũkire nao. Ĩĩ. Kinya mũrũme. Alright. Pole sana. Rĩu rĩ, Mĩrĩ Nyambura rĩ, ekũra e mũgima kana e mũnini? Orire e mũgima kana e mũnini? Arorire ena ciana ithatũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Orire mwaka ũrĩkũ? Rĩu nĩ ngũririkana. Haya, we nĩkĩo ũkire nĩguo cũcũ ariganĩrwo we na we wĩ ũ harĩ maitũ? Ndĩ mwana wa Koguo we ũmwĩtaga cũcũ? Mwĩtaga cũcũ. Okay. Rĩu mũndũ ũyũ ũrĩte Mĩrĩ Nyambura rĩ, nĩ tata wanyu? Nĩ mami. Nĩ mamu wanyu? Ĩĩ, hikĩtio nĩ mwanake wake. Ĩĩ. Orire rĩ? 203. 203. Orĩire kũ? Orĩire o kũu mũciĩ. Karia Nduci. Karia Nduci. Nĩ arĩ na watho wa meciria kana nĩkĩ gwathire na mbere? Aca, ndarĩ na watho wa meciria. Cũcũ agĩtwĩra atwĩraga aheirwo 50 bob. Agĩthiĩ na agĩthiĩ na magũrũ. Aheirwo 50 bob no? Nĩ mũiruwe. Mũiruwe nĩ kuga nĩ mahikĩtio marĩ erĩ kana nĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ brothers, mũndũ na mũtumia Oh, nĩ wake. ndanyita. Ĩĩ. Haya. Rĩu rĩ. Agĩkĩheo 50. Ĩĩ. Aheagwo 50 nĩ gũthiĩ athiĩ, nĩ kũndũ endaga gũthiĩ? Ndimenyaga ũrĩa gwathire, no hau nĩho orĩire agĩthiĩ na ndarĩ onekana nginya ũmũthĩ ũyũ. Na arĩ na ciana ng'ima kana? Ĩĩ, ena ciana ithatũ. Ĩĩ. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Nyambura. Ciana ici ciake nĩ andũ agima kana? Ĩĩ, nĩ andũ agima. Ena Wangũi, ena Mwangi, na ena Saimo. Saimo Muigai. Saimo Muigai. Na ndarĩ aiguĩkana ũhoro wake rĩngĩ? Aca, tũtirĩ twamũigua. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Alright. Poleni sana. Rĩu rĩ, mbica nĩ mũgũkĩte nayo yake? Ĩĩ, twĩna mbica. Ĩ thimũ-inĩ. Aya, nĩ mũgũbangana na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero tondũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu ĩ thimũ-inĩ ya Gĩtoero nĩguo thimũ ĩyo ĩharũrũke. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Haya. Cũcũ, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ waigua kairĩtu gaku kũrĩa gathire? Ndirĩ ndaigua, ndĩramũcaririe. Tũkĩũrũra kũu guothe kinya Karau guothe. Atũtiaiguire. Na mũtirĩ mwamũigua. Ĩĩ. Poleni sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na twĩna nyina wa Mĩrĩ wa Nyambura ũrĩa worire mwaka wa 2003 na kĩrĩ ona ciana ciake. Nĩ arĩ mũhiku? Ĩĩ, nĩ ahikĩte. Ĩĩ. Mũthuri eho? Ĩĩ, mũirĩtu biũ. Ndoria, mũthuri eho? Ĩĩ ho. Mũthuri arĩ ho. Alright. No nĩ makoretwo mahĩtanĩtie o ũrĩa andũ mahĩtanagia. Rĩu agacoka mũciĩ. Ĩ ciana? Ciana onacio iho ciothe ithatũ. Ciatigirwo mũciĩ kana kwa mũthuri kana ciacokire gwaku? Hena anake erĩ na mũirĩtu Na ũmwe. mũirĩtu ũmwe. Rĩu acio nĩ andũ anene. Na rĩu acio nĩ andũ anene. Rĩu nĩ andũ anene. Okay. Ona ũcio wa thutha rĩu angĩenda kũhikania rĩ. No ahikanie nĩ wa nĩ nĩ mũkinyu. Nĩ mũkinyu. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ. Githĩ ndũranjigua? Nĩ ũranjigua? Nĩ ũranjigua? Ndĩrakũigua. Ndĩrenda wĩke ũguo ũrĩ o hau ũikaire ĩ. Wĩte mũndũ ũgwĩtwo Nyambura. Ũrĩ o hau. Ũmwĩre Nyambura nĩ niĩ mamu wanyu. Hana wa Mbũi Mũigai. Na ndĩ gũkũ kwa Njanjo. Harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua ũcoke na mũciĩ. Githĩ ndũkũhota gwĩka ũguo? Haya, ta kĩambĩrĩrie. Nĩ hau hau hau. Mĩrĩ Nyambura. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Ĩni. Mĩrĩ Nyambura, nĩ niĩ mami wanyu, nĩndĩragwĩta wĩ harĩa ũrĩ. Thiĩ na mbere ũmwĩre wĩ gũkũ kwa Njanjo na acoke na mũciĩ na ciana nĩ cianenehire. Ũmwĩre nĩ ũramwĩta wĩ gũkũ kwa Njanjo na ciana nĩ cianenehire. Nĩ tiguo? Githĩ ti mĩaka rĩu nĩ mĩaka kĩbaũ. Nĩ mĩaka kĩbaũ kuma ora. Amatakĩhikĩte na mũrũme ndahikanĩtie. Na rĩu nĩ mũthuri wĩna ciana igĩrĩ. Ndĩrenda ũmũhe ũhoro ũmwĩre wĩ gũkũ na ciana nĩ cianenehire acoke na mũciĩ ta mũhe ũhoro ũcio. Haya. Nyambĩrĩrie. Ĩĩ nyambĩrĩria. Mĩrĩ Nyambura, niĩ ndĩ gũkũ, ciana nĩ cianenehire, Mwangi nĩ akĩhikanirie, Wangũi nĩ ahikire, rĩu no Caimo. Nĩ niĩ ndĩ gũkũ gwa Kameme. Ĩ nĩguo. Ĩni, ũthiĩte wega mũno cũcũ. Nĩ niĩ ndĩ gũkũ gwa Kameme, no ũnjigue harĩa ũrĩ no ũke. O harĩa wandigire na harĩa Dusi Dot maiti hau rũgongo. Thank you cũcũ. Rĩu rĩ, ndĩrenda mũcoke na ndĩrenda mũcoke na rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu ngũmwĩta rĩ gũkorwo ngĩmwĩtĩra riboti njega. Githĩ tiguo? Cũcũ nĩkĩ matũ mekire? Matũ rĩ, anga no ũrĩa matukũ marathiĩ ndĩna mĩaka karundo. Tondũ gũciarwo waciarĩtwo rĩ? Nĩ rĩrĩa gwetagwo ng'aragu ya mĩanga. Ng'aragu ya mĩanga. Njega mũno. Mĩanga yarĩagwo mũtu. Ataaramu nĩ njũĩ nĩ mũranjigua nĩ Mbara ĩno ndĩrarĩ o mũirĩtu mũgima. No ndiakĩhikĩte ndĩrahikire bathi mbuku igĩthira rĩ. Nĩguo ndakorirwo ndahikio nĩ mũthuri ũcio rĩu tũratigania nĩ gũgĩkua. Tondũ ndarĩ wa mweri ũmwe Nairobi. Ndatũraga hithĩtwo ndigetio bathi mbuku. Rĩu ndakĩhika ngĩnina thikũ 15 rĩ, bathi igĩthira. Igĩthira. Igĩthira rĩu. All right. Rĩu koguo ũrĩ ona mĩaka yaku karundo. Ndĩna mĩaka karundo. Ta igana ũguo? Ta mĩaka 80 ũguo. No rĩu hĩndĩ ĩyo mũtiakĩmenyaga rĩrĩa mũndũ aciarirwo biũ. No rĩu hĩndĩ ĩyo mũtiamenyaga mũthenya ũrĩa mũndũ aciarirwo biũ. Tondũ mũtiakĩrĩ na kandi cia gũgĩciarwo. Tũtiarĩ hĩndĩ ĩyo kandi. Haya. Koguo no kũgerereria. Waciarirwo mwaka kĩ, rĩrĩa gwetagwo kĩna. Rĩu tũgakĩmenya twaciarirwo ng'aragu ya mĩanga. No we wa ng'aragu ya mĩanga. Niĩ ndĩ wa ng'aragu ya mĩanga. Yarĩagwo mũtu wa mĩanga. Aya matingĩmenya ũguo nginya ũcio wĩikaire hau tondũ nĩ kwarĩ ng'aragu ya mĩanga, ũgĩũka ng'aragu ya gathirikari. Githĩ tiguo? Ĩyo nĩ ya 1984. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mamu wa Muthoni ngwĩciria aciaragwo. Mbara ĩno ndarĩ o kairĩtu kanini tondũ ndiagĩtagio bathi. All right. Bathi ĩgĩthira nĩguo ndakorirwo ndakĩhika. Thank you. Rĩu mũthuri ũrĩa twakĩrĩ nake. Nĩ arĩkirie kũhurũka. Rĩu no ici nĩ ciana cia mwarĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũndũ gwĩtwo Nyambura nĩ tũkũmuona. Haya, ũngeithanĩrie kũrĩa Karĩa Ndũci. Ngũmageithia. Thank you. Ũcio nĩ cũcũ wa kuma kũrĩa Karĩa Ndũci na aretha mũirĩtu wake ũgwĩtwo rĩu reke andũ acio moime. Aretha mũirĩtu wake ũgwĩtwo Nyambura, Mary Nyambura ũrĩa worire 2003 na we nĩ mĩaka rĩu ndĩrona ĩkĩgũtha kĩbaũ. Na cũcũ no eyũmĩtie rĩu cũcũ kũgerera harĩa. No eyũmĩtie ena mĩaka yake ĩigana ũna na ndarathiĩ na mũkwanjũ, arathiĩ oro wega. Na Ngai nĩ ona ithuĩ nĩ agũtũhe o mĩaka o teyo ona makĩria na tũkorwo twĩna hinya. Rĩu rĩ, ndĩrenda we gũgũbanga narua narua wĩingĩre thĩinĩ wa Cheza Sita ũhũre star 675 hash. Ndĩrenda we draw yaku ĩkwo oro hau, ĩkagĩrwo oro hau star 675 hash. Wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka kuma gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ, ũcithombocanie we ũrĩa ũkwenda. Ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya ciringi 1000. Maũndũ no moke mwena waku ũikare wĩ mũndũ wĩ chonjo. Alright, asanti asanti sana. Ithuĩ tũthiĩte oro wega gũkũ gwa Kameme gũkũ kwa Njanjo, na he mũndũ wanjĩra kũrĩa Taita Taveta mĩtambo yao ĩna ini. Rĩu nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio nĩ atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Mũkũrinũ Karwĩgĩ ũranjĩra Kamakis mwĩ chonjo. Gatetua Ndwati wa Mũgoiri ũranjĩra ya Mũgwe Mũgoiri mwĩ Asanti sana. Rĩu rĩ, na ingĩkĩhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ twambe tũmenye nĩ atĩa. Na nyambe oro rĩu kamũiria maitũ ebangĩte harĩa ũguo. Twambe twĩte mũndũ ũgwĩtwo Janet wa tũmenye Janet wa Mũyũ. Twambe tũmenye ing'otore ciake ũrĩa cikaire. Aya, Janet wa Mũyũ. Janet wa Mũyũ. Hello. Janet wa Mũyũ wĩ mwega? Ĩ ndĩ mwega. Thaa 3 ũguo. Kuma thaa 3 ũguo. Ngũrokaga. We nĩ kũruga kana nĩ kwendia wendagia? Nĩ kanyendagia. Ĩĩ. Ĩĩ. Alright, rĩu rĩ ndakũhũrĩra thimũ ĩ. Ĩĩ. Tondũ Ngai nĩ akũrorete na ritho rĩa tha. Ai ndĩngĩgĩkena ĩ. Ĩĩ, rĩu we kaba ũkene. Tondũ Ngai nĩ akũrorete, tondũ Ngai nĩ akũrorete na ritho rĩaku rĩa tha. Mbeca ũrendaga cia gwĩka atĩa? Ndĩrenda cia kũiga mũkawa wakwa tondũ kũu nĩ kwandĩkwo ngorwo nyandĩkĩtwo ĩ. Kamũkawa ũragekagĩra budget ya mbia cigana? Tuge ta ngiri ta 70 ũguo. Ta 70. Rĩu we ndiũĩ ũkũiga mĩkawa igana. Haya, rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ, thĩinĩ wa thimũ yaku thaa ici tũraria nawe rĩ, nĩ yaingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo 150,000. Ngai ona ma. Ĩĩ, ĩĩ nĩguo. We Ngai no ndĩgĩkene ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ ona ndĩracietha nginya ngaigua rĩu. Nĩ ndĩrenda wĩra ũcio biũ angĩkorwo nĩcio. We no ngĩkorwo ngĩonete wega mũno. We horera rĩu ona ndirĩkĩtie. Ĩĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ, icio 150 ciaingĩra rĩ, wambe wonorie tũnini. Ũcoke rĩu nĩ harĩ ingĩ cikũingĩra 150. Ona ma. Ĩĩ. Ũcoke rĩu rĩ 50 ya igũrũ rĩ, nĩ mũgũbanga na ũrĩa nĩ ĩgwĩkĩrwo thimũ ĩrĩkũ. Ĩgwĩkĩrwo thimũ-inĩ ya mũthee. Ĩĩ, rĩu ũguo nĩ ũrĩ wanyita mbeca ta icio? Ndirĩ ndanyita, iria ndanyitĩte nyingĩ mũno nĩ 100,000. Ĩĩ. Na rĩu warutĩte kũ? Icio nĩ ka ndarĩmĩte mwena ũyũ nĩ tũrĩmaga kamũcere ĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, Ngakĩgetha. rĩu we ũkĩrĩ mũndũ mũtongu biũ. Nĩ ndaigua. Ũguo ũrurumie mũkawa na ũrĩnyandĩkĩra harĩa mũkawa ũrĩ tũgoka kũrĩa gĩtoero. Ĩĩ nĩ ngamũ invite inyuothe. Congratulations. Thank you. Aya, ũcio nĩ mũndũ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea, na rĩu akĩrĩ chonjo maũndũ make makĩrĩ chonjo, etagwo Janet wa Mũyũ. Rĩu rĩ, ekwendaga 70 peke yake. Rĩu mũndũ atongaga na ũtukũ ũmwe kana na rũcinĩ rũmwe maũndũ make magoka wega. We ndĩrenda we wĩbange oro rĩu kamũira niĩ thiĩte mwena ũyũ. Paybill number itũ nĩ hũthũ mũno 51 32 32. 51 32 32 account name andĩka Ndemwa K. Ngwĩrire mũtũrĩre mũndũ nĩ kũ ariskaga. 51 32 32. Ũcio ngĩrwo ariskĩte maita manana. Maita manana agakorwo rĩu we e chonjo 350,000 Kenya shillings. Tũthiĩ mwena ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Charo. Rĩu my sister wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku we wĩtagwo ũ? Ndirĩ na ũru, njĩtagwo Hana Muthoni. Hana Muthoni. Kuma kũ? Naivasha. Naivasha handũ hetagwo atĩa? Kĩhoto. Rĩu rĩ Kĩhoto nĩ kurĩte? Nĩ kũraura o ũguo hanini hanini. Ĩĩ. Rĩu no ũrĩte wanyu? Nĩ twana twa mũirĩtu wa my sister. Ĩĩ. Your sister kaĩ atarĩ ho? My sister nĩ akuire 2010. Ĩĩ. Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone. Rĩu twana twa your sister rĩ? Ĩĩ. Your sister ũyũ etagwo atĩa? Etagwo Grace Wanjikũ. Ĩĩ. Grace Wanjikũ. Ahurũka twana natuo? Na twana, mũirĩtu ũcio wake ndakoretwo ekuo, nĩ okĩte na gũkũ Nairobi na akahurũkanga kuo. Na agĩũka, okire o njĩra ĩyo ya kũra. Na rĩaikarire na gũkũ, ndamenyire mamu wao nĩ akua. Na agĩũka, agĩcoka agĩgacemania na mũndũ waumĩte o Naivasha, akĩmwĩra he sister yaku ĩrakuire kwanyu. Akĩmwĩra hatirĩ sister yakwa ĩkuĩte, tondũ ndirĩ sister, no niĩ gwitũ sister, koguo angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkuĩte kũu rĩ, no anga mami. Na akĩambia gũkorwo nĩ anyitwo tarĩ depression, akĩambia kũnyua, akĩnyua, akĩnyua, akĩnyitwo, agĩikio kabete. Agĩcoka thutha ũcio agĩtunywo ciana nĩ nyumba kumi na igĩtwarwo kabete. Ndauge thutha ũcio nĩ acokire arekio, agĩũka na agĩtũhe rũgano rũu rwa atĩ kũnyitwo na ciana nĩ mũtunye. Ngĩmũria, rĩu to ciana nĩ watunywo rĩ, no twethe njĩra ya ũrĩa tũngĩthiĩ kũgĩra ciana icio? Akĩnjĩra ĩĩ, ciana ci kabete. No thutha ũcio acokire rĩu ningĩ akĩũra kĩndũ 2016. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũtiacokire gũkamuona. Aracokire gũka last year na oka e mũrwaru mũno, ndanaikara ta mĩeri 2 arahurũka. Rĩu ciana nĩcio tũkoretwo rĩu ngĩciria ũhoro Mũgĩetha wacio. kũrĩa cirĩ. Ĩĩ, tondũ ona mami nake, mami akuĩte 20 2021 August, na akuo akĩnjĩraga ũthi kwĩ Manyarĩ agwethere Njeri na ciana ciake. Njeri nĩ akĩrehe, nĩ ahurũka. Rĩu ciana nĩcio itarĩ ndona. Ĩĩ. Njeri rĩu nĩ ũyũ ciana egũtunywo? Ĩĩ. Yeah. Rĩu ciana ciake rĩ, atunyirwo tũigana atĩa? Cikũ karĩ kanene, Grace, nĩwe wetagwo Grace Wanjikũ, nĩwe mũnene, arĩ mũnene, arĩ o kĩndũ ta mĩaka 7-inĩ hau. Na tũraria ũhoro wa mĩaka, mwaka ũrĩkũ? 2015. 2015? Ĩĩ. Ĩĩ. Kambere karetwo Grace Grace Wanjikũ. Wanjikũ. Agnes Wambui kana Kameta, nĩkĩ nĩ mwĩrĩ gĩa kau nĩ Kameta. Agnes Wambui Kameta, eh? Mm. Yeah. Na ũcio ũngĩ? Marĩ acio erĩ. O Grace acio wa erĩ tu. Ĩĩ, Grace Tũirĩtu Wanjikũ. twĩrĩ. Yeah. Na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu maikaraga Kabete? Maikaraga kũ? Maikaraga gũkũ, akĩnjĩra augaga maikaraga Majengo. Na rĩu akĩnyitwo, anyitĩirwo e Majengo. Nona ciana icio ciatwarwo Kabete, gũtirĩ njĩra ĩngĩ yacokire kuoneka. Yeah. Acio rĩu nĩ gũtwarwo children's home. Rĩu rĩ, nĩ ciana icio we nĩ wacionete? Eh, Wanjikũ. Wanjikũ nĩ Ona wamuonete? Kameta nĩ ndakonete, no ndingĩkaririkana. Ndũngĩkaririkana. Rĩu koguo ciana ici nĩ cia mwana wa your sister? Yeah. Ĩĩ, koguo ciana ici no igwĩtire cũcũ? No injĩtire cũcũ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte oro hau rĩ, warĩrie mũndũ gwĩtwo Grace Wanjikũ na Kameta. Rĩu ngwĩciria aya maragia Gĩthweri kana maragia Gĩkũyũ? Gĩthweri. No nyende ũmarĩrie. Ĩĩ, wĩikarĩte hau. Shiko, mimi ni shosho yako ule wa Naivasha, lakini ulikuwa ukiniitaga auntie. Na sasa nimekuja hapa kwa Kameme kukutafuta mkiwa na Kameta. Popote mlipo, mkuje mjitokeze hapa kwa Kameme ili unikumbuke, na ambapo mlipo mkikuja nyumbani mnajua mahali pa kuenda. Alright. Haya. Msichana ambaye anajulikana kama Grace Wanjiku na Agnes Wambui Kameta. Haya. Mama yenu alikuwa anaitwa Grace Wanjiku. Mama yake alikuwa anaitwa Eva Njeri. Eva Njeri, sorry. Mama yenu alikuwa anaitwa Njeri, Eva Njeri. Mahali popote mpo, kama mnasikia hii sauti, muweze kututafuta, muweze kuja hapa Kameme ama muandike kwa Facebook Maniari Original Fan Page, muweze kukutana na watu wenu. Ciana ici nĩ njũĩ ciorire, rĩu ciatwarirwo kũrĩa nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ikĩrekereirio. Yes. Ĩĩ, rĩu kĩrĩa kĩamũrehire thĩna nĩ tondũ kũigua nyina nĩ akua. Aiguire nyina nĩ akua, ambĩrĩirie kũnyua. Akĩnyitwo nĩ ta depression, agĩikara ũguo rĩu na gĩthĩna kĩu. No ka tũkĩgeria, ngĩmũgeria gũikara nake, ngĩmwĩra rĩu rĩ, tondũ nĩ gũikara ũguo gwaikarire rĩ, ko tangĩreka twethe onakorwo nĩ kĩbarũa na gũkũ ĩ, Ũrutage. Ũrutage ĩ, tũhote kũgĩra nakorwo tũindo twaku twĩ Nairobi rĩ, ũcoke Naivasha ĩ, tũhote kũhote kũrera ciana ciaku. Aikarire ihinda inini, rĩu ningĩ agĩcomoka akĩũra rĩu 2016. Kuma rĩu 16 twa nĩ hĩndĩ aranyumĩrĩire ahana ũguo arahanaga. Haya, rĩu rĩrĩa tũkuga rĩ, Wĩra nĩ twanjĩrĩria ithuĩ na wĩra nĩ tũkũruta na tũkũrũmĩrĩra njĩra iria ciothe ciagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo. Na tũngĩgagũbatara nĩ tondũ wa ciana ici ũkeyumĩria. Angĩkorwo he handũ hegũbatarĩka document o ciothe kana rĩngĩ mũgambo wĩgiĩ family nĩguo gĩkĩoneke nĩ cia family yanyu, no tondũ ici ciana gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũragĩa kĩbandĩ, no nyende mũgakĩyumĩria. Nĩ tiguo? Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ twakĩanjĩrĩria wĩra na tũtirĩ kĩndũ twĩtagia mũndũ, koguo ndũkahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ akwĩre atĩ anga wambe ũtũme anga kĩna. Githĩ tiguo? Nĩguo. Ũngeithanĩrie kũrĩa gwĩtwo Naivasha ya Kĩhoto. Kĩhoto. Asanti sana. Nĩ mũkĩ mũhandĩte rĩu kũu? Gwitũ rĩu nĩ no ta taũni-inĩ, tondũ nĩ hĩndĩ rĩu andũ mambĩtie gũcoka rĩu mĩgũnda-inĩ, no niĩ rĩu ndĩ wa gũkombora. Ndĩ njikaraga o hau ta hakuhĩ taũni-inĩ. Oh. Karagita rĩu nĩ mwena ũrĩa ũngĩ? Karagita rĩu nĩ mbere ndĩ Kĩhoto, karagita tũrĩhaga 30. Okay. Sawa sawa. Rĩu mũthiĩ wega. Thank you. Na nĩ tũgũkĩanĩria. Ũngeithĩrie andũ othe a kũrĩa Kĩhoto. Nĩguo. All right. Thank you mũno. Aya, ũcio nĩ mwarĩ wa ithe witũ kuma kũrĩa Kĩhoto Naivasha. Okĩte gwetha tũirĩtu twa mũirĩtu wa sister yake, mũirĩtu ũgwĩtwo Njeri, na maũndũ mathũkire hĩndĩ ĩrĩa Njeri akĩiguire mamu wao nĩ ahurũka. Njeri akĩnyitwo nĩ depression. Njeri akĩambĩrĩria gũkĩnyua njohi, gũkĩnyua njohi, akĩremwo, ciana igĩkĩoywo. Maũndũ nĩ makoraga andũ, na rĩngĩ andũ nĩ makoragwo na hinya tofauti wa meciria. Rĩngĩ we ũngĩnyitwo nĩ kĩũndũ ta kĩu no ũhote kwĩyũmĩrĩria, no rĩngĩ ũyũ akaremwo rĩngĩ nĩ kwĩyũmĩrĩria. Alright. Pole sana. Thĩinĩ wa Cheza Sita ndĩrenda ũhũre *675#, *675#. Wahũra *675# rĩu nĩ ũkũheo option ya gwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ. We ciĩkĩre ũrĩa ũkwenda. Ha amount wĩkĩre ciringi gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 1000, maũndũ maku ma gũgĩikara makĩrĩ chonjo. Draw ĩkagwo hau hau. Cheza Sita, *675#. Alright, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Thuku, man Thuku, ũroiga wewe very na ngũgeithĩrie mamu wanyu. Morning, Kerogoya signals are not clear. Rĩu rĩ, Kerogoya signals are not clear. Rĩu ĩno nĩ ndũmĩrĩri na ndĩrenda kũmĩikia harĩa yagĩrĩire nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Na nĩ njũĩ mĩtambo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrorwo. Tuned from Embakasi. Embakasi mĩtambo ĩ sawa. Hau hena gathĩna. Kamso kũrĩa Kĩrũgũya mĩtambo ĩna thĩna. Ndageria kũrora harĩa twandĩkaga ngona ndirahona. Tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Alright. Na nyambe ngũririkanie atĩ ngĩcokereria rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria na ageni me haha. Mũthoni nĩkĩ mwakena ũguo mũno mwena mũndũ ũgwĩtwo Njano? Aya, nĩ mũgũkĩnjĩra. Ngũririkanie thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca thaa ici ngĩcokereria, hena andũ aigana ũna ngũhũrĩra thimũ na nĩ ũrĩa ũkũriskĩte igana rĩake thĩinĩ wa PB number 513232. You still have a chance, tondũ we have a long way to go. Aya, ndĩrenda woe igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa PB number 513232. Account name yandĩkĩra Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. PB number 513232. Very simple. Aya, bonus no irathiĩ na mbere. Veronica Jerry, 50,000 yaku nĩ ingĩrĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Anton Mwanu, 50,000 ciaku nĩ nyingĩru. Aya, ndĩrenda we wĩbangĩre rĩu 513232. My sister, mũrĩega? Kwega muno. Ũhoro wanyu? Kwega. Mwĩtagwo atĩa? Naomba uongee Kiswahili. All right, all right. Aya, sasa kuna huyu mwingine, habari ya wewe? Mzuri sana. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Jane Waruguru. Jane Waruguru. Eh. Haya, hata wewe ungependa tu tuongee Kiswahili? Jane Waruguru. Eh, niko na yote mimi naongea. Wewe unaongea. Wewe ni wewe kwa Jane Waruguru? Nijiguaga. Eh. Eh. Haya, wewe umeniambia unaitwa? Naitwa Neema. Neema nani? Neema Abdalla. Abdalla. Sasa umetoka sehemu gani ya Kenya? Nimetoka Nakuru. From Nakuru. Lakini mzaliwa Tanzania. Mzaliwa wa Tanzania. All right. Haya. Tanzania sehemu gani? Moshi, Kilimanjaro. Moshi. Kilimanjaro. Okay. Kuna Moshi, kuna Tanga, si ndio? Yeah. Na kuna place inaitwa Umbea. Mbeya. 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 Ni mbele ya Arusha. Mbeya. Na nasikia sasa mtu akikuwa na umbea anakuwa mtu mbaya. Ni kama umbea ilitoka huko. Haya, sasa karibu sana Kenya. Asante. Haya. Lakini wewe unaishi Nakuru? Naishi Nakuru Lanet. Lanet. Yes. Kazi unafanya huko ama? Nafanya biashara. Na ukaolewa huko? Yeah. Haya. Kwa hivyo sasa wewe officially wewe ni Mkenya. Asante sana. Wacha niongee na huyu dada yetu. Mwarĩ wa ithe witũ etagwo? Njĩtagwo Jane wa Rũgũrũ. Jane wa Rũgũrũ kuma o Naikuru. Kuma Naikuru Lanet. Rĩu rĩ, nĩ ũkĩrehire mwarĩ wa ithe witũ Neema. Nĩkĩ kĩũru? Na aracaria mami wao. Mamu wao? Mami wao. Ndoigĩte moke. Nĩ sister in law. Nĩ sister. Ahikĩtio nĩ my brother. All right. Rĩu mamu wao arĩ mũndũ ĩ? I mean, arĩ mũndũ ĩ? Rĩu hau no augire. Haya. Kuma hau no ariĩrie. Neema Abdalla. Yes. Sasa ati unatafuta kina nani? Natafuta mama yangu. Mama yako. Mama yako alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Onyonya Sia. Onyonya. Yeah, Onyonya Sia. Msenga. Sia Msenga. Onyonya Sia Msenga, yeye alikuwa kutoka Kenya ama Tanzania? Ni Mtanzania. Ni Mtanzania. Sasa mlikuja hapa akakuzalia hapa? Tulizaliwa Tanzania, tuko watatu. Mlizaliwa Tanzania. Na mkakuja hapa? Nilikuja nikiwa mkubwa. Ukiwa mkubwa. Nimeishi Tanzania. Sasa ikakuwaje sasa mkatengana na mama? Mama alikosana na baba yangu. Baba yako alikuwa anaitwa nani? Frederick Kamde. Frederick Kamde. Kamde. Kamde huyu pia ni Mtanzania? Kamde. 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 Yeah. Ni huyu ni Mtanzania? Aha. Sasa walikosania Tanzania ama walikosania? Walikosania Tanzania. Mamangu akatuchukua akatupeleka kwa mama yake. Akatuacha huko mwaka wa 78. 78. Ndio akakuja Nairobi. Akakuja Nairobi. Yeah. Kuanzia hapo hajarudi tena. Hajarudi. Lakini alikuja na mama mwingine wa huko Tanzania. Na huyo mama yuko anaishi Thika. Anaishi Thika. Yeah. Haya, majina ya mamako umeniambia anaitwa Onyonya Sia Msenga. Onyonya Sia Msenga. Alikuja, kwa hivyo ilikuwa mnamo mwaka 78. Ndio alikuja hapa Kenya. Yeah. Na akatoroka na kabisa. Kabisa. Na hujai mpata tena. Huyu ambaye anaishi Thika anaitwa nani huyu rafiki yake? Anaitwa Janet. Janet. Yeah. Janet nani? Sikumbuki jina hili. Janet. Unafahamu mahali ambapo anaishi? Kuna siku nilienda kwake 2019 nyumbani kwake Thika kufuatilizia na akaniambia kwanza hiyo kama miaka 3-4 iliyopita hiyo miaka waliachana, alikuwa anafanya kazi ya nyumba huyu mamangu. Na ilikuwa mwaka gani hiyo wakati ulikuwa umeenda kumtembelea huyu mama Janet? 2019 hapo. Kwa hivyo walikuwa ni kama miaka 3 hivyo hawajaionana. Huko nyuma. Alikuwa ameolewa ama hajaolewa? Mama yangu. Alikufahamisha kwamba wakati alikuwa anafanya kazi ya nyumba kama maid. Walipo sasa hawakuonana tena. Baadaye kabisa miaka mingi kama miaka 5 hawakuonana tena. Alright. Akasikia walihamia na huyo tajiri yake Kiambu. Kiambu. Sasa huyu Janet pia alikuwa Mtanzania. Yeah. Alikuwa ameolewa huyu Janet? Yeah, ameolewa. Na Wakikuyu ama? Na Wakikuyu. Ameolewa na Wakikuyu. Kwa hivyo Janet kuna uwezekano ya kwamba anaelewa lugha ya Kikuyu. Yeah. Haya. Sasa huyu mama yako hakukufahamisha kama aliolewa, alikuwa tu anafanya kazi ya nyumba. Ya nyumba. Huyu tajiri yake ambaye alikuwa amemwajiri alikuwa kabila gani? Nafikiri ni Mkikuyu. Ni Mkikuyu. Na walihamia Kiambu. Yeah. All right. Na mara ya mwisho miaka 10 iliyopita from now niliambiwa alionekana mazishi Nyeri. Mazishi Nyeri. Nikaenda Nyeri, nikapata kweli kulikuwa na mazishi. Mazishi ilikuwa ya nani? Ya familia yetu kutoka Tanzania. Alikuwa ameolewa Nyeri. Sasa nilipoenda huko nikaambiwa kwamba nikaletwa sasa kwa huyu Janet. Ndio akaniambia kwamba ajue mahali yako. Alikuwa amehamia Kiambu. Okay. Haya. Nipe dakika moja niwasiliane na hawa watu. Tũraria na mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Neema Abdalla. Rĩu ndĩraigua fuse yakwa ĩhiũhĩte mũno nĩ kwaria Gĩthweri fluently. Nginya ta continuously nginya kindu ta ndagika 5, na no wega. Na kwina mutumia wetagwo Janet. Janet onake no wa kuma kuria Tanzania, na ahikite kuria itura ria Thika, na ari murata wa Onyonya Sia Msenga. Onyonya Sia Msenga ni mutumia waimite Tanzania agiuka guku kuruta wira wa nyumba, na andikitwo ngwiciria kuria mwena wa Kiambu, na niwe turetha uguo niguo gukiri. No in the meantime nyambe njire mundu gwitagwo Mercy Wambui Keru. Mercy Wambui Keru riu thaa ici we ni wahurirwo thimu nduroya tondu mbeca ciaku ni wikiriirwo 150, gutire ti cia mahitia icio wekirirwo 150, riu urahurirwo niguo mubangane ici ingi uracikuingira. Alright, aya ngwiciria ni wanyita ndumiriri iyo, nawe utekite uguo ndĩrenda we wibange na paybill number 513232. Ngicokereria andu angi ana makorwo makiheo mbeca, ndĩrahoya igana rĩaku risk thĩinĩ, ngwĩraga maũndũ nĩ risk, this life we have to risk. Haya, 51 ndĩrenda wĩigĩrĩre 513232, ndĩrenda wĩigĩre thĩinĩ wa paybill number 513232, account name ũnyandĩkĩre Ndemwa K, amount ĩkĩra 100. Alright, nĩndona nĩ twacoka rĩu rĩ, mũconi ũkũhota control nyamũ ĩno no wega. Kwa hivyo kama kuna mama ambaye anatusikiza mahali pale, popote ambapo yupo, mama Onyonya Sia Msenga, na rafiki yako alikuwa anaitwa Janet kutoka kule Thika, tafadhali weza kuwasiliana nasi. Tuko na binti yako hapa Neema Abdalla kutoka kule Tanzania Moshi, tafadhali weza kuwasiliana nasi. Haya, tuthiĩte oro wega, njetereire mwanake wĩ haha wĩtagwo Chalo nĩguo tũmũrĩke my sister mwena ũrĩa Neema Abdalla. Mũrũ gwĩtwo Alex Jamii Pishori Rais wanjĩra kũrĩa Mwea Mwĩchonjo. Aya, twetereire mũndũ gwĩtwo Chalo nĩguo tũthiĩ mwena ũrĩa. No in short ũguo nĩguo ndoiga, mũtumia ũcio oimĩte. Chalo nĩ wamuona? Rĩu ĩgĩtoerwo. Aya. Rĩu imwana ici nĩ cia rĩu nĩ ireka atĩ nĩ irathaka na wĩra rĩu. Rĩu mũcoke rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, wega ta nyamũ ĩno nĩ ũkũhota kũgata? Tondũ tũthiĩ mwena ũrĩa twĩna mũtumia ũgwĩtwo Onyonya Sia Msenga kutoka Tanzania, no nĩ mũikari wa gũkũ Naikuru na akĩhikĩte o gũkũ Naikuru. Mũrũ gwĩtwo Chalo hiũha na ihenya tondũ nĩwe twetereire, nĩ tondũ wa tũrĩkie na wonie kairĩtu ga gũthiũrũrũkia nyamũ ĩno. Gĩtoro nĩkĩ areka? Aya. Abdalla. Yes. Sasa wewe huku na Kenya unaona maisha ya huku iko aje? Ushatulia, si ndio? Niko sawa. Ukilinganisha Tanzania na huku ni Kenya wako mbele? Yeah, wako mbele. Alright, asante sana. Sasa nataka tu uweze kuongea na mama Onyonya Sia Msenga. Umwambie uko hapa Kameme. Na kama kuna mtu yeyote ambaye amemwajili, umwambie sasa tuko hapa na unamtafuta. Ninyi mlikuwa dada watatu? Niko msichana peke yangu na vijana wawili. Na vijana wawili wako kule Moshi? Wako Tanzania. Tanzania. Haya, sasa weza kuwasiliana na mama. Hapo mahali sasa hao wanatazama na wanasikia. Sasa wasiliana na yeye hapo kwa njia ya imani. Mamangu. Na umtaje, mwambie sasa ujifanye ile utangulizi. Ujitangulize umwambie sasa mimi ni Neema Abdalla. Mimi nimekuja hapa kutafuta wewe mama. Sasa majina ufuatilize. Okay. Sawa. Mimi Neema Abdalla, nimeolewa Nakuru na Robert Kakaseko Maina. Nimekuja Kameme kukutafuta. Nimekuwa nikukutafuta miaka mingi, lakini nikaona nikuje Kameme nitapata usaidizi. Kwa hivyo mahali ulipo na kuomba tu ujitokeze, tunakupenda, tumekukosa kwa miaka mingi sana. Ni furaha yangu kukuona tena. Mama Onyonya Sia Msenga. Mama Onyonya Sia Msenga. Watoto wako tunakutamani sana kukuona. Watajie watoto wako. Mtoto wako wa kwanza ni Nixon Kamde, mtoto wako wa pili ni Neema, mtoto wako wa tatu ni ni Godlisten Kamde. Tunakuomba sana kama uko karibu ukuje nyumbani, tunakukosa. Alright. Alright. Asante sana. Na tunatumai ya kwamba hiyo sauti imefika. Kuna ule uwezo wa Mungu ambao unafanya sauti inafika mahali sasa sisi hatuwezi fika. Na kuna tunaamini katika miujiza ya Mungu kwamba Mungu atakutendea muujiza. Amen. Ya kwamba siku moja hapa hii sasa hii mwaka. Amen. Next month. Amen. Uweze kupatana na mama, itakuwa furaha. Amen. Sio kifani. Nitagaria kwaria Gĩthweri kana nĩ wana mũtheri. Najaribu hiyo Kiswahili Iko sawa. Iko sawa. Naelewa. Imesoma, Yeah. imenyooka. Sawa sawa. Sasa kule Moshi nitakuja kutembea. Karibu sana. Na nasikia kuna habari ningependa tu siku moja utuelezee. Kuna nasikianga kuna huwa sana sana una watu wanashikangwa na wachawi, wanaenda sasa wanabadilishwa akili, wanaenda wanapelekwa kule kupalilia ama kulima mpunga. Ushaisikia story kama hii? Si Moshi, ni sehemu zingine za Shinyanga na huko. Shinyanga huko. Mambo ya ushirikina hiyo, unajua iko kila mahali. Akili yako inabadilishwa, inakuwa sasa wewe unakuwa mtumwa kule, unaenda kulima mpunga. Sasa hawawezi uelewa mpunga ni nini. Mpunga wanaita mchele. Matikemenya. Anyway, asanteni sana. Au picha ya mama ndio hii. Jega tafadhali, mabishe eno ko tagikira ni ya Mutanzania. Jega unaishi ikia ko kwa tagikira ko tagikira yo. Aya, huyu jamaa anaitwa Gitowero. Gitowero ni stew. Na kwa Kiswahili stew tunahitaje? Mchuzi. Mchuzi. Kwa hivyo tuko na kijana anajulikana kama mchuzi hapa. MC Mchuzi. Kijana barubaru hapa. Lakini hajaoa, alikuwa anatarajia kuoa Tanzania ama Uganda. Sasa ungemwadvise aoe wapi? Aoe tu mahali hapo ako anamuona. Okay. Sasa kwa hivyo acha kiherehere. Haya, kiherehere stew umeambiwa kiherehere uachie wachawi. Aya, ucio ni mutumia uretwo Onyonya Sia Msenga, ambaye alitoka kule Tanzania Moshi mwaka wa 1978. Aya, wewe ulitoka mwaka gani huko? 1989. 1989. Nikaishi Mombasa. Miaka mingi, nimekuja huko 2015. Ndio nimekuja Nakuru. Na kuna kwaya iko na umaarufu sana ambayo inaitwa kwaya ya Makongoro. Hiyo unaijua? Iko Arusha. Haya, na kuna ingine inaitwa Kinondoni kwaya. Iko Arusha. Iko Arusha. Na Kijitonyama. Kijitonyama. Sawa sawa. Sasa wewe kazi tumeianza. Asante na najua sana. ya kwamba tunapata mama. Asante Kwa sana. hivyo ujitayarishe sasa kufurahia. Asante sana. Nitafurahi kwa kweli. Na jamii ya Nakuru Mungu awabariki. Ngai amurathime. Amen. Rĩu tũkuma na andũ acio mũndũ gwĩtwo Gĩtoero. Thank you. Asante. Haya. Nĩ ũrenda rĩu ningĩ? Nĩ gĩkombe. Ũtigire wakĩiga haha? Nĩ sawa. Gĩkombe kĩu kiuma haha kĩa plastic nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtoero ũgĩtigire haha. Gĩtoero reke andũ acio moime. Mchuzi. Asante sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Usiotuma haya picha ndio hii tushaipata kwa njia ya kidijitali, kwa hivyo unaweza beba hiyo. Hey, kai mwathani nijiguite kunoga mbaru. Irehe maĩ mũthoni tondũ hey, rehe. Ambe ngunde nĩ tondũ wa hey, gaitakeria gĩthweri kĩingĩ mũno. Aya, tũgĩetereire acio angĩ magĩũke. Aya, thank you so much. Twetereire acio angĩ magĩũke nĩ tondũ tũthiĩ na mbere na ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ũgĩtelefoni niĩ Dr. Manyari na andũ acio maretha kana mũtumia ũcio aretha mamu wao worire kuma 1978 oimire kũrĩa Tanzania, etagwo Onyonya Sia Msenga. Na kama kuna mama ambaye unamfahamu kwa hayo majina, mwambie anatafutwa na Manyari. Haya, Janet kutoka kule Thika, pia wewe ni mzaliwa wa Tanzania. Wewe ni rafiki ama ulikuwa rafiki wa dhati ama wa karibu wa mama Onyonya Sia Msenga. Tafadhali, kama uko na habari yoyote kumhusu huyu mama, tuweze kuwasiliana. Asanti sana. Haya, kwa wale ambao wanatarajia kuwa na pesa we tũtige na gĩthweri arĩa rĩu mekũbangĩte ũhoro wĩgiĩ kũgĩa mbia cia kwanjĩrĩria biacara nĩwe ndĩrenda gũbanga ũhoro rĩu narua narua thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩyo 513232 513232 account name ũnyandĩkĩre ndemwa K maũndũ maku megũgĩikara makĩrĩ chonjo. Paybill number nĩyo 513232 account name ũnyandĩkĩre ndemwa K amount wĩkĩre 100. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Josephat Kibe, aya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu ũkĩoya thimũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo ũnengerwo indo ciaku. Josephat Kibe, aya maũndũ maku makorwo makĩrĩ chonjo. Rĩu ndĩrenda we wĩbange narua narua tũtigĩtie andũ atatũ a 350,000 Kenya shillings tũcoke tũtigie ũmwe tu wa ciringi 500,000. Ngwĩrire ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre nĩ kũ risk, ona kũhika nĩ kũ risk, ona kũhikania nĩ kũ risk, tondũ ndũĩ kana rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ agũrũkaga rĩngĩ agagũtemenga ũtukũ, maũndũ mothe nĩ kũ risk. Nakĩo ndĩrenda gũgũtũma onawe ũ risk, tondũ onawe no ũkorwo ũkĩgwatĩra 350,000 Kenya shillings. Andũ arĩa wanona mateithĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũ risk mariskire. Na ndĩrenda we ũgũtũma thĩinĩ wa 513232 account name Ndemwa K 513232. Ũrĩega? Tũrĩega mũno. Ĩĩ, ũhoro wanyu mwathani agocwo. Ĩĩ, kwega. We wĩ mũkũrinũ? No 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 gwĩkĩra kĩrĩa no wĩ wa gĩthomo kĩa Agendi. Kĩa agendi? Rĩu rĩ ndũgĩkuhĩrĩrie mũgendi, ũkĩkuhĩrĩrie maikoroboni ũguo. Ĩĩ, rĩu rĩ ona niĩ ndĩkĩrĩ o mũgendi ndorete mũciĩ wa kĩ? Matuinĩ. Wa Matuinĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo gĩtorero nake no mũgendi arorete mũciĩ wa no rĩu tũtiramenya kana nĩ mũtuinĩ kana nĩ matuinĩ. Njegũthia mũtuinĩ kana matuinĩ? Haya, rĩu rĩ wĩtagwo atĩa? Tabitha Mũkoiti Igweta. Tabitha Mũkoiti. Ta magatia gũthiĩ gĩtoero ikara haha. Ndira ĩhi ikara. Tabitha Mũkoiti Mũkoiti Igweta. Igweta. Yeah. Rĩu rĩ maya karĩ marĩtwa maku? Meru. O nĩ Meru? Yeah. Haya, karibu sana. Asante. Ũyũ mwĩna nake nũ? Nĩ mwana wa sister yakwa lakini Kikuyu. Tũgũthiĩ tũgĩtukanagia ona kĩrĩa ona ũtukanie na kĩmĩrũ ndũkamake kĩrĩa Gĩkũyũ kĩrĩa wĩnakĩo ndũkamake. Ũyũ nĩ mwana wa sister yaku? Yeah. Etagwo atĩa? Derek Kipchumba. Derek. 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 Yeah. Kipchumba. Chumba. Nĩ mahanania rĩtwa na minister wĩho wa bara wĩtagwo Kipchumba Murkomen. Rĩu rĩ Derek Kipchumba, jambo. Jambo. Yewe sasa wewe hii lugha unaelewa? Unaelewa lugha gani? Kiswahili. Kiswahili peke yake. Kali. Na Kikale. Yeah. Chamuge? Kabisa. Kabisa. Haya, nataka tu tulie tu hapo. Karibu sana hapa Kameme FM. Asante. Na pia kuna station yetu sister station inaitwa MOFM ya Kikale. Pia utawasalimia watu. Lakini kwa saa hizi tulia hapa. Sawa. Sasa nimeona umeletwa. Huyu ni nani kwako? Ni auntie yangu. Huyu ni auntie yako. Yeah. Sasa kuna nini ndio mkakuja hapa? Nimekuja kumtafuta babangu na brother zangu na sister wangu mmoja. Baba yako, sister yako, sister yako? Sister yangu mmoja na brother yangu wanne. Yeah. Brother yako wanne. Yeah. Haya, tuanzie pale. Baba anaitwa nani? Najua jina moja anaitwa Muge. Najua jina moja anaitwa Muge. Jina moja? Yeah. Anaitwa? Muge. Muge. Yeah. Haya. Yeye ni wa kutoka wapi? Eldoret. Eldoret. Yeah. Yeye ni Mkale pia? Yeah. Okay, Muge. Yeah. Kwanza turudi nyuma kidogo. Mama anaitwa nani? Selina Kanywa Muge. Selina Kanywa Muge. Selina Kanywa Muge. Kanywa. Muge. Atiriri, mutaraini atia na mwanake ũyũ? Mwanake ũyũ rĩ, sister yake nĩ nyina wao, mami ũrĩa mũciarĩte nĩ sister yakwa ũrĩa nyumĩte thutha mbere yakwa. Na sister yaku ĩtagwo atĩa? Selina Kanywa. Vile tulikuwa tunamjua. Oh, Selina. Yeah. Kanywa. Yeah. Okay. Rĩu nĩwe wĩ thutha waku? Nĩ ndĩ thutha wake mbere yakwa. Okay, ahikĩtio nĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mugei. Rĩu tũtiamenyete ũhoro wa kũhika tondũ nĩ ahikĩte Meru, itũra rĩetagwo Njuki Njiru. Ciana ici rĩ, nĩ ciao ici ici arera? Sasa mũciĩ nĩ agĩte mwana ũmwe agatiga kwa mami, akĩhika, akĩgĩa ciana ingĩ kwa mũthuri ũcio wamũhikĩtie. Rĩrĩa mahĩtanirie rĩ, 1994 rĩ, no kũrorire, ndokire mũciĩ. Agĩtiga rĩu ciana ũyũ nĩ ũmwe wao. Ũyũ rĩu athire kũgĩra na kũu. Rĩu tũgĩikara mĩaka ĩyo yothe, nĩrĩo kwĩ pastor maumire kũu Njoro, magĩũka mena information ya mũndũ ta ũcio, amahete information ya kwao na aciari ake. Rĩu moka harĩa Nchiru ngĩti ya Meru University rĩ, nĩo maheanire rũgano rũu. Maragia ruga ĩrĩkũ acio? Nĩ Meru a kuma Maua, no magakorwo pastors kũndũ kũu. Kũrĩa gwĩtagwo Moro. Njoro. Njoro, nĩ Njoro biũ? Mauche. Mauche. Yeah. Njoro. Mauche. Mauche. Nĩkuo mahunjagia. Rĩu anga nĩ kũrwara arwarire. Rĩu akĩheana information. Kũrĩa oimĩte. Rĩu magĩũka marĩ erĩ. Maheana rũgano hau stage ya nduthi rĩ, gũgĩtuĩka kwĩ mwana wa maĩ, baba mũkũrũ warĩ hau. Rĩu rĩ, njũrie kĩũria rĩ, pastor aya rĩ, nĩ metigire megweta marĩtwa? Ũrĩa warĩ ho rĩu no nĩ mwana wa baba mũkũrũ, ndiamenyire tondũ Na mokĩte kwa gwetha kwa mũndũ gwĩtwo Selina Kanyua. Mahetwo marĩtwa ma baba na mami na itũra. Kĩũria kĩrĩa rĩu ngwenda kũũria rĩ, ciana iria rĩu ciana kũũrĩa rĩ, nĩ arĩ na ciana na kũũrĩa? Mwĩtagwo atĩa? Mwĩtagwo Mũtethia. Mũtethia. Mũthomi. Kĩmathi. Mũthomi. Kĩmathi. Eric. Makena. Eric Kĩmathi. Eric na Makena. Okay. Yeah. Makena. All right. Andũ a kũrĩa Njoro Mauche mũrĩega, reke njarĩrie na aikari a kũrĩa Njoro Mauche. Andũ a kũrĩa Njoro Mauche, na msalimu katika jina la Yesu. Kuna mapastors ambao walisafiri wa kutoka Meru lakini wanaishi kule Njoro Mauche, wakakuja kutafuta familia ya mama Selina Kanywa. Wakafika kule Meru lakini hawakufanikiwa. Sasa kama hao mapastors wanaweza kuwa wanapata hii habari, waweze kuniongelesha pale Facebook Manyari Original Fan Page. Njoro Mauche, andũ a Njoro Mauche ndamugeithia muno. Angĩkorwo pastors moimĩte kũu na mokĩte gwetha mũtumia kwa mũtumia wĩtagwo Selina Kanyua, no nyende mũnjarĩrie. Selina Kanyua nĩ mwana wĩtagwo Mũtethia Mũthomi Eric Kimathi, ĩtiguo Eric Kimathi na Makena. Makena huyu ni msichana Kwangĩkorwo nĩ mũranjigua, no nyende mwarĩrie na ithuĩ, na twĩna mwana wanyu gũkũ Derek Kipchumba. Derek nĩwe mũkũrũ kana nĩwe mũnini? Ũyũ nĩwe wa mũico biũ, tondũ aciarire na kũu kũu Njoro. Kũu Njoro. Ũyũ okire atĩa? Rĩu rĩ, rĩrĩa ayo acio mokire rĩ, maeretherera nĩ makĩonire mwana wa baba nĩoĩ mũndũ ũcio. Mũndũ andũ acio rĩ, pastor acio a kanitha wa Pastor Awor, nĩo maheanire namba cia my sister rĩu. Rĩu ithuothe tũkĩcambacĩrwo namba ĩyo. Tũkĩhũra, twahũra nĩ twamũnyitire na thimũ. Niĩ nĩ nderutĩire 2019 Kana ũkĩgĩra? Aca, ngĩthiĩ ngĩmuona e wodi Naikuru, Nyayo wodi. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ũyũ okire atĩa? Okire mũthenya ũrĩa mwĩrĩ wa nyina warehao nĩ akorirwo akua. Koguo nĩ akua. Akua, mwana arehe mwĩrĩ mathika-rĩ, my brother manyitire mwana. Kaigana atĩa? Kaiganaga atĩa? Nĩ class 7. No rĩu eki? Form 2. All right. Manyita mwana ũyũ rĩ, mamũingĩria ngari ĩrĩa yarehete mwĩrĩ, my little brothers nĩguo matirenda mwana. Mwana agĩcokwo nake nĩ ngari ĩrĩa yaumĩte na mwĩrĩ kũrĩa Njoro. Rĩu mwana athiĩ na niĩ ngĩũka Mũrang'a. Rĩu ngĩtũra ngĩra wa mwana ũyũ ekaraga agathiĩ barũa thikũ igĩrĩ, agathoma thikũ ithatũ, mwarimũ nĩ amũhete rũtha wa Kimuguru Primary. Rĩu arĩkia kĩrathi Ona nĩ ndanyita ũrĩa okire. Rĩu nĩwe wĩna mwana ũyũ. No oka gwakwa ĩ, gũkĩre thĩna. Rĩu ona rĩrĩa ciana ciakwa iroka ĩ, njoya mwana ũyũ ngahitha kĩnyũmba kĩho. Nĩkĩ? Matiendaga kuona mwana ũyũ? Niĩ ndĩ na angĩ a sister cia gwakwa wakuire aikĩtio nĩ Mũburundi. Rĩu makona ta ndĩ na mũrigo mũritũ na gũtirĩ wĩra. Rĩu acio a my sister ũcio wakuire rĩ, ithe arĩ Mũburundi. Rĩu matiendaga Rĩu rĩ, ũyũ nĩ agũthoma. Nĩ tũkũmenya. Rĩu ndĩmũhithaga. Horera, horera, horera oro ũguo. Bwana Kipchumba. Yes. Sasa unasomea wapi? Kianguchi Secondary School. Na nimesikia kulingana na auntie vile imekuwa ngumu. Is it a boarding school? Ni day school. Ni day school. Yeah. Usijali. Sasa maneno yako tutaangalia tuone kama tunaweza pata scholarship uweze kusoma. Asante. Wewe unataka kuwa nini in future? Mtangazaji. Mtangazaji. Yeah. All right. Haya. Sasa unatafuta mama. I mean, our brother, your dad. Baba alikuwa anaitwa Mugei. Mugei. Yeah. Na kwao ni wapi? Uko pale niliambia Eldoret. Haya, ningependa kwa mahali uko saa hizi saa hii saa hii uweze kuongea na baba. Umwambie sasa mimi ni mtoto yako na niko huku Central. Na ujiintroduce, mimi naitwa fulani fulani na nakutafuta wewe baba, Mr. fulani na hivyo. Si ndio? Yeah. Mugei, mi ni Derek Kipchumba, nakutafuta. Mimi ndio mtoto wako yule tulitoka kwako. Niliondoka kwako nikiwa mdogo na nakutafuta. Na pia masista zangu na brother zangu bado nakutafuta. Wataja majina. Eric, Muteithia na Muthomi na Makena. Na Makena. Bado nawatafuta bado. Yeah. All right. Rĩu tata. Yeah. Nĩ ũrĩ mũthuri? Yeah. Na mũthuri we nĩakoragwo etĩkĩrĩte mwana aikare gwaku? Ndakoragwo na thĩna? Ndakoragwo na thĩna, no rĩrĩa tũmũhithaga nyũmba. Ũmũhithaga nĩkĩ? Tondũ ũrĩa mũirĩtu wĩ wĩra ũtũteithagia rĩ, augire ndaramwenda na angĩmũkora rĩ, ũteithio nĩ ũkwaga. Rĩu ta rĩu hararĩ mũciĩ ngĩmũhitha, ngaruga irio. Atĩ mũirĩtu ũkaga? Nĩ mwana wakwa, no rĩu kũrĩ andũ amwĩrĩte nĩ ekũmũteithia. Rĩu mwana ũyũ nake akĩaga gũtuĩka wa kwathĩka, rĩu makĩhĩtanĩria hau. Okay. Rĩu okaga ngamũhitha handũ, ngamũtwaragĩra irio ho ũtukũ akarĩa. Nginya tũkona mũirĩtu nĩ auma nĩ athiĩ, rĩu tũkamwĩra oke nyũmba. Ũroigaga ta nyamũ. Rĩu korwo na ihinda rĩritũ ena nĩ ũtukũ. No cukuru mwarimũ. Ũikaraga kũ? Mũcũngũca, Mũrang'a. Mũcũngũca, Rĩu kwĩ Mũrang'a. mwarimũ wangũrĩire iratũ, akĩingĩra cukuru. Rĩu rĩ, ngatamba twethe aciari a ciana icio ciao. No rĩu no nyende ciana ci Meru, kũndũ kũrĩa rĩu kũrĩa gũtoĩkaine. Mĩena ya Isiolo ũguo. Ciana ici ciao ici tũretha ciĩ Meru. All right. Rĩu rĩ, nĩ tũgũbangana, no nyende gũka mũthenya wa Saturday. Tũrore kana mwana ũyũ rĩ, he handũ angĩona. Kabisa. Wanyita? Na nĩ njũĩ mwana ũyũ angĩũka ona athomere boarding, one handũ boarding athomagĩre rĩ, githĩ ti wega? Kana tuone ũteithio ũrĩa tũngĩona? Tondũ rĩu angĩgũikara ta nyamũ. Nĩendete gĩthomo mũno, tondũ ona rĩu arekaga ibarũa cia kũrĩmia, na no arathiĩ thukuru nguo igathira, akegũrĩra arĩ kanyũmba karĩa maikaraga na nyina. Nĩ ndakonire ngĩgĩra mwana. All right, all right. Auntie anasema wewe unapenda masomo, si ndio? Haya. Wewe sasa ndiye nataka uletwe hapa, tunaweza pata watu ambao wanaweza ku Muthoni wĩ mũru. Muthoni ũthũkire mũno. Kipchumba. Yes sir. Sasa wewe siku ya Saturday uletwe hapa. Sawa. Na tunatafuta dada zako, huyu dada yako na brother, hao ni wakubwa, si ndio? Yeah. Ni andũ agima? Nĩ andũ agima. Tondũ ũmwe nĩ wa 83. Cio nĩ mũndũ mũgima. 86. Cio nĩ andũ agima. 88 kamũico karĩ ka 94. All right, all right. Kipchumba, Yes, sir. ningependa tu uambie, usi unajua majina yao. Wataje tena uambie mimi ni ndugu yenu Kipchumba, ebua hao dada zako. Muthomi, Muteithia, Makena, Eric. Eric. Mimi ni ndugu yenu Derek Kipchumba na nawatafuta. Yeah. Kwa hivyo wao unaweza kukumbuka sura zao? Hajawahi onana. Hamjawahi onana. Hajawahi onana. Na ungependa kusoma? Yeah. Na ukiwa tu hapo kama kuna mtu ambaye kuna wale wasamalia wema, ambie tu wewe ungependa kusoma lakini hali imekuwa ngumu, ambie tu, sema tu. Kwa yote yule ambaye angeweza kunisaidia, mimi ningependa kusoma alafu maisha yangu ikuwe poa. Yeah. Kabisa. Kwa hivyo ukipata mahali utasoma kabisa. Haya, umesema ungependa kuwa mtangazaji. Yeah. Ile kitu ningekwambia tu, maisha sometimes unakuwa tu unatulia tu. Na unakuwa obedient. Sasa hata kama sometimes ni ngumu unakuwa obedient mpaka sasa uvuke. Yeah. Ama namna gani? Iko hivyo. Kwa hivyo ningependa Saturday uletwe hapa. Tuone maneno yako kama inaweza kuwa sawa. Sasa. Sawa sawa. Eh. Ati kuna mahali sasa sometimes inafika unafichwa mahali. Yeah. Eh. Na usijali. Yeah. Eh. Haya. Tata. Yeah. We coka cokai nake Yeah. tũgũbangana. Okay. Eh. Nĩshukuru. Okay. Ũcio nĩ mwanake, those are our future leaders acio ũngĩthoma ng'ano cia andũ arĩa waigua great men and women in this world, aingĩ ao nao manakorwo na ng'ano ta icio, ngumu fulani no magakorwo Ngai akĩmateithia. Niĩ ndirĩ ũndũ ngwenda kuongerera tiga njuge Ngai witũ aromũrathima. He mũthuri wĩtagwo Mbũgua, Mr. Mbũgua ekũrĩa Kĩnangobu, na message ĩyo ndiĩ kũrĩa yarora, no mũthee Mbũgua Mũkũrinũ, akoragwo akĩoperate nduka kana nĩ ithe wa Mũyaki, ageithĩke e harĩa arĩ. Message ĩyo ndiĩ kũrĩa yarora. Aya, mũndũ ũgwĩtwo SP ũranjĩra kũgeithĩria aciari me kũrĩa Gathĩnja, Mũrang'a, na in-laws aku me kũrĩa Juja Nyacaba. Alright, Engineer SP. Wahianyũ ũranjĩra alright, asanti, asanti sana, ndona message yaku. Alright, tũthiĩ na mbere, na ngwĩciria no tũthiĩte oro wega. Ke njikare thĩ. Ũhoro ũcio mwanake ũcio ndageria kuona nĩ aragerera kĩndũ gĩtagwo rejection. Mũthoni ndikana nĩ understand ũhoro ũcio. Atĩ he handũ araikara atĩ mũirĩtu ũrĩa ũrehaga ũteithio rĩ oka rĩ, ũyũ akahithwo atwaragĩrwo irio handũ kĩnyũmba-inĩ, wĩragwo thĩna nĩ mũũru kwĩ ngui. No mwanake ũcio ngwĩciria nĩ tũkũmũteithia next Saturday nĩ agoka, na nĩ njũĩ nĩ tũkona andũ mangĩhota kũmũ support athome, na Ngai akĩrĩ oro mwega. Na he mwanake ndĩronire mũndũ gwĩtwo Gĩtoero, kũratuĩkire atĩ ararakarire araruta ciĩga cia aratema, ndiũĩ kana nĩ gũte arateire, ndinamenya kũrĩa araikirie, nĩ kũrakara. Orio nĩkĩ gĩatũma eke ũguo, aroiga atĩ nĩ acokete kũigua atĩ mũtumia wake rĩrĩa atĩ nĩ acokete kwĩneana na kũrĩ arata ake na ciringi 50. Nĩ karũgano kararĩ koru, ndiũĩ kana nĩwaiguire ũhoro ũcio mũndũ gwĩtwo Chano. Rĩu mwanake ũcio ararakarire araruta rĩu ciĩga ciake cia thiri kana transformer ciake, mwaki wothe araruta arate. Rĩu koguo ũcio kũringana na ũrĩa njiguaga maandĩko makiuga, ũcio ndiũĩ kana nĩ agagĩtonya igũrũ. Na kwĩna maũndũ ndakwĩrire rĩmwe nĩ kũrakorwo kwĩna ngoma ĩna ngoma thĩiniĩ wa mĩciĩ, na nĩkĩo ndĩroiga atĩ wanyitwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrakara, kĩndũ kĩa mbere ona thĩiniĩ wa factory iria ndanaruta ibarũa nĩ gwakoragwo na ibandĩko ciandĩkĩtwo safety first, your safety comes first. Nawe nyambe ngwĩre we ũrathikĩrĩria na we ũratwĩrorera, your safety comes first. Ũngĩkarakara ndũgamba gwĩke ũndũ ona ũmwe, either wa gwĩthũkia we mwenyewe kana wa kũhati mũndũ ũcio ũngĩ. Amba wambe ũhorere, wambe umagare. Kĩndũ kĩa mbere ũngĩhati we mwenyewe, rĩu ũcio mwanake kĩndũ kĩa mbere ndiũĩ kana igũrũ kana nĩ akarĩona, tondũ maandĩko maroiga mũndũ wothe, mũndũrũme wothe mũmemendereku riboti cia mũthemba ũcio ndikwenda kũgweta tondũ nĩ rũcinĩ tene mũno, ũcio ndakaingĩra igũrũ. Kĩa wa kerĩ, mũndũrũme rĩu mũndũ ũcio ndarangĩmenyekana kana nĩ he kana nĩ she. Twĩ hamwe. Wa gatatũ, rĩu mũtũrĩre wake nĩ worĩra ũguo, na angĩcoka ningĩ korwo nĩ ikinya aroire orage mwendwa wake kana orage mũndũ ũcio wamũrakaria, rĩu nĩ gũkorwo akĩbuthĩra njera. Koguo indo iria ingĩenda kuga, ũngĩrakara amba wambe woe kĩndũ gĩtagwo a break ũtanamba kuoya ikinya o yothe, na rĩu ndiũĩ nĩ atĩa gũgĩcoka gũgĩthiĩ. Koguo angĩkorwo wĩ mũrakaru, amba wambe ũrĩe mũri, ndũkambe gwĩka kuoya ikinya oro rĩothe, amba wambe wĩcũranie marakara ma, na njiguaga ũngĩkarakara wambe ũkunde maĩ, wambe ũikare namo kanua, ũcoke rĩu ũcoke umagare, ũgĩcoka ũkorwo wĩ sawa. Hau nĩ hega mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero? Ũramaka nĩkĩ karĩ wanyu? Okay, tũcoke mwena ũrĩa. No in the meantime nyambe ndige ndagũtũma thĩinĩ wa kĩndũ kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number nĩyo 51 32 32, account name ũnyandĩkĩre Ndemwa K. Paybill number nĩyo 51 32 32, account name Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. Ngĩcokereria rĩu andũ moke maheo ing'otore ciao. 51 32 32, account name K. My sister, jambo. Mzuri. Wewe unaitwa nani? Lea Atieno. Lea Atieno. Lea Atieno kutoka wapi? Mimi ni na Githweri. Lea Atieno. Atieno. Lea Atieno, wewe unaelewa Kikuyu? Lakini kuongea ndio shida. Wacha basi tuendelee. Haya, Lea Atieno kutoka wapi? Nimetoka Kikope. Kikope. Ile ya njia ya Nakuru. Okay, unafanya kazi gani huko? Vibarua ya kufua. Vibarua ya kufua? Okay. Sasa kwa siku moja unapata pesa ngapi saa zile kazi kwa mzuri? Naweza fuata mara mbili nipate 100, inalingana venye utaongea na customer. Okay. Upate 100 yako ngapi? Naweza pata 700, 800. Sawa sawa. Sasa hapa Kameme umekuja kutafuta kina nani? Nimekuja kutafuta my uncle. Your uncle. Na my mom. Mama anaitwa nani? Anaitwa Rose Ngesa. Rose? Ngesa. Nge? Ngesa. Ngesa. Ngesa huyu ni kabila gani? Ni Mjaluo. Ni Mjaluo. Ngesa. Na uncle anaitwa nani? George Otieno. George Otieno. Otieno. Haya, sasa hawa mliachana ama walikuacha? Mama alikuacha. Ikakuwaje sasa mam mkapoteana? Nilikuwa nakaa hapa Nairobi, nisomea hapa Nairobi. Ikafika mahali akaona maisha imekuwa ngumu. Tukaenda kutembea ushago. Ushago wapi? Inaitwa Ugenya. Ugenya. Kutoka kutembea leo shoshu tukapitia Nakuru kwa my uncle na my aunt. Tukakaa muda mrefu tukiwa na yeye. Na mama eh? Akarudi akaniwacha. Akarudi hapa Nairobi. Alikuwa anafanya kazi ya nyumba Buruburu. Na kabla hapo alikuwa anakuja na niona narudi. Lakini after election kufanyika, election ya 2007 ndio hatukuwahi onana tena. Na nikapotana mpaka na my uncle. Wewe sasa uliachwa kwa nani? Sasa during elections ya 2007 kulikuwa na zile vita za baada ya uchaguzi. Si ndio? Sasa hiyo ndio ilifanya sasa hapo ndio sikuona mamangu tena. Mlikuwa naishi wapi? Nilikuwa nakaa Nakuru Pondamali. Okay, hapa Nairobi ulikuwa ushahamia hapa? Nilikuwa sasa nishatolewa hapa Nairobi. Nairobi tumeenda ushago, tumetoka ushago tumeenda Nakuru. Tumeenda Nakuru. Kwa hivyo mama alipotelea Nakuru ama Nairobi? Hapa Nairobi. Hapa Nairobi. Na anko pia hapa Nairobi? Anko ako Nakuru. Okay. Anko huyu George Otieno? Ako Nakuru. Sehemu ambayo unajua? Najua ni 58 lakini siwezi jua ni wapi. Alikuwa amerent nyumba. All right, Mr. George Otieno. Mama na yeye Rose Ngesha alipotelea hapa Nairobi during hiyo post election. Okay. Mama alikuwa na mtoto? Tulikuwa watatu. Baba akakufa na first born wetu na my last mwenye alikuwa ananifuata. Mimi ndio nilibaki. All right. Aya, tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tabarĩra ya njanjo gũthiĩ ĩgakĩra mĩhaka. Rĩu nĩ ũkuona rĩu mũndũ gwĩtwo Msoo, rĩu twĩna rĩu tũra deal na andũ othe a Kenya, kabira ciothe cia Kenya rĩu, na tiga rĩu Kenya, rĩu tuma nginya na andũ a Tanzania. Njarĩtie Gĩthweri niyo ndĩ harĩa ngũkoma ni ũmũthĩ rĩu rĩ, na tuko na Lea Atieno ambaye anatafuta mama George Otieno. George Otieno mũndũ gwĩtwo Chalo aikaraga 58, alikuwa amekomboa nyumba pale 58 Nakuru. Kwa hivyo alikuwa anafanya kibarua gani ama kazi gani? Alikuwa mwalimu. Alikuwa mwalimu. Kwa shule gani? Sijui shule lakini najua alikuwa mwalimu. Ya wa primary. Ni kama primary ama sijui. Haya, tunamtafuta jamaa ama mzee kwa jina George Otieno kutoka kule Nakuru 58. Alikuwa, wewe ulikuwa mwalimu miaka ya 90, 2007 ulikuwa mwalimu, na kuna dada yako ambaye anaitwa Rose Ngesha. Rose Ngesha ako na mtoto ambaye anaitwa Lea Atieno. Sasa Atieno yuko hapa anamtafuta mama yake Rose Ngesha na wewe anko George Otieno. Watu wa Nakuru, andũ a Nakuru nĩ njũĩ nĩ mũranjigua kũrĩa 58 kwĩ mwarimũ wĩtagwo George Otieno. Nĩ mũĩ kũrĩa akoragwo? Andũ a 58 Nakuru. Najua sasa Nakuru kumechanganyika watu kila kabila na wanaelewana na wanakaa kama one big family. Hivyo hata nikiwaongelesha Kikuyu wanaweza elewa na wanaweza pata huu hata huu George Otieno ushtukia ya kwamba anajua hata Kikuyu, kuongea Kikuyu. Mr. George Otieno mahali popote upo, andũ a kũrĩa 58 kama mnamfahamu mwalimu kwa jina la George Otieno, muweze kuwasiliana nami katika fan page Man Nyari original fan page. Aya, na pia Rose Ngesha, kama kuna mtu ambaye anajua mahali Rose Ngesha yuko ama Rose Ngesha unatusikia mahali popote upo, wasiliana nasi. Na tuko na binti yako hapa. Lea. Sasa wewe unaishi wapi? Mimi nakaa Kikope. Kikope. Ushapata bwana na ukapata watoto? Niko na watoto lakini siko kwa ndoa. Okay. Ilikuwa na shida fulani hapo eh? Haya. Sasa nataka uongee na anko. Mwambie uko hapa Kameme. Na uongee na mama, si ndio? Haya. Nataka kukuambia George Otieno mahali uko. Mimi Lea Atieno kutoka 207. Nimekuwa nikikutafuta lakini sijapata chance ya kukupata. Na nimepata nafasi nikafika kwa Kameme. Naomba tu mahali uko kama unanipata ama unanisikia ama unaniona. Nakuhitaji mahali uko na nakuhitaji pia wewe Rose Ngesa mahali uko. Kama pia unaniona mahali kama hapa Nairobi mahali uko kama Nakuru ama wapi mahali popote penye uko na unajua unaniona. Hakikisha tuonane hapa kwa Kameme. Alright. Sasa Atieno, sasa wewe utulie tu hivyo na usiumeacha contact zako pale kwa Madam Nungari. Najua umepitia mambo. Nawaambie wewe unawapenda na ungependa kuwaona. Kenye nataka kusema, nimepitia changamoto mingi toka hiyo 207 mpaka saa hii. Zingine hata siwezi ongelea hapa, ni aibu. Lakini finally Mungu ametimiza maombi yangu na wale ambao wamenisupport kutoka Kikope. Nikianza na mwenye Nungari hapa na MCA Vikings ndio amenishughulikia mpaka nikafika hapa. Na mama Ana na mama Esther na mama Kamau, nashukuru nyinyi wote mmeshikana kwa mkono moja. Mkuniona mimi ni mkabila lakini mmenishika mkono. Asante. Aya, sasa Atieno, utatoka utasaidiwa na huyu kijana anaitwa Mchuzi. Sasa uelekea pale kwa Nungari, alafu sasa tutakuita, si ndio? Haya. Ucio etagwo Lea Atieno anamtafuta anko mundu gwitwo George Otieno na mamu wao wetagwo Rose Ngesha. Niĩ njugaga andũ arĩa mahũrithanagia andũ nĩ atongoria. Ta rĩu nĩwona acio mateithĩtio nĩ mũirĩtu ũcio ateithĩtio nĩ rĩrĩ, ateithĩtio nĩ wananchi a kabira ciothe Agĩkũyũ, matirenda kũmenya kana nĩ Mũnjaruo kana nĩ waku, makamũnyitĩrĩra na makamũrehe gwa Kameme nĩguo macemanie na andũ ao. Atongoria nĩo mekĩraga andũ ngoma cia kwĩra andũ atĩ we wĩ ndũrĩ Mũgĩkũyũ, we wĩ Mũgĩkũyũ anga we wĩ Mũnjaruo, na nĩguo matũre itĩ-inĩ. Magacoka rĩu magathiĩ makagayania andũ tũkundi tũkundi tũkundi, na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna ta rĩu thĩna ta ũyũ, gũtirĩ mũtongoria ũroka gũteithia mwana ta ũyũ, rĩu arateithio no andũ arĩa me ground. Ũrĩa ngĩenda kuga wananchi nĩ wega twĩmenye na tũige thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ ũcio ũngĩ njarĩria atongoria, atongoria rekei ndĩmwĩre inyuĩ no mũkahĩa na mũgathiĩ gwa caitani mwagera gacĩra kau ga kũhũrithanagia andũ. Na thakame ici mũndũ gwĩtwo Gĩtoro, na thakame ĩno ici mũitithagia andũ mũgĩthiĩ kũmera atĩ we wĩ Mũgĩkũyũ, we wĩ Mũnjaruo, no mũkarĩha thakame ĩyo. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda mwĩcokere mũmenye atĩ ithuĩ twĩ Kenya na twĩ bũrũri ũmwe. Aya, mũndũ gwĩtwo hena mũthuri twĩ nake haha tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge ũhotani ũmwe tũkoretwo twĩ naguo na nĩ harĩa mũtumia ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e haha ndanahota gũka, Na thĩinĩ wa mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ na mũtumia warĩ haha wethaga andũ a mbarĩ ya Mũmenya, agĩcoka kũmenya ti a mbarĩ ya mũndũ gwĩtwo Koimbũri wa Juja. Na rĩu ũyũ mũthuri akĩrĩ haha na nĩ amwe a arĩa methagwo. Ngĩcokereria rĩu ndĩroka we gwamba gũkũnengera kĩng'otore, ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 513232 513232 account name ũnyandĩkĩre ndemwa K. Haya, mũndũ ũgwĩtwo John Mugo, we rĩu wĩna kĩng'otore gĩaku mwĩbangane 350,000 Kenya shillings, congratulations. Rĩu twatigia mũndũ ũmwe wa ngiri magana matatũ ma 50 na ũmwe wa 500,000 Kenya shillings. Paybill number nĩyo 513232. Alright, thank you. Aya. Gĩtoero nĩ ndona riboti yaku. Thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash, star 675 hash. Wĩke ũrĩa kwagĩrĩire, namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũcio citukanie ũrĩa we ũkwenda, amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob na ngiri ĩmwe. Mũthuri wĩ mwega? Ĩ, ndĩ mwega. Ũhoro waku we wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ndung'u. Ndung'u kuma kũ? Kuma Mau Summit, Haraka. Summit. Mau Summit. Haraka. Ĩ, Haraka, mũgũnda wa Haraka. Mau Summit he mũndũ wamĩtaga, he kaũndũ wamĩtire, anga, he mũtumia wagetire, nĩmũkũririkana agetire sijui kaũndũ kangĩ bane. Mr. Ndung'u. Kwanyu nĩ Mau Summit. Gwitũ nĩ Mau Summit, Haraka. He andũ twethaga. Na andũ acio twethaga nĩ inyuĩ. Nĩ niĩ, nĩ niĩ. Na rĩu rĩ, we nĩwe wĩtagwo Ndung'u? Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Ndung'u. Mũmenya nũ? Mũmenya nĩ baba. Nĩ baba wanyu? Etagwo wa Mũmenya. Wa Mũmenya. Mũtumia ũyũ twarĩ nake gũkũ wethaga wa Mũmenya, mbarĩ ya wa Mũmenya rĩ, nũ harĩ we? Nĩ mũtumia wa mũirĩtu wa ma-, no, nĩ wa mũtu-, nĩ wa, nĩ wa mwanake wa my sister wetagwo Miriam Njeri. Miriam Njeri. Njeri wa njĩra nũ? Nĩ sister yakwa. Nĩ sister yaku. Nake mũtumia ũcio rĩ, nĩ wa mwanake wake. Nĩ wa mwanake wake. Na mwanake ũcio nĩ akuire. Rĩu rĩ, ethaga mbarĩ ya Mũmenya. Ethaga mbarĩ ya wa Mũmenya. Mbarĩ ya wa Mũmenya. Na ethaga mbarĩ ya wa Mũmenya tondũ nĩ arenda kũmenya, family ĩyo. Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, ithe nĩ gũkua akuire? Wanjĩra? Mũtumia ũyũ, my sister. Baba witũ ndagĩkuire tene, mĩaka ya tene. Mr. Mũmenya. Haya, nake ũyũ wamũciarĩte rĩ, etagwo Ũyũ waciarĩte ũ? Ũyũ waciarĩte ũyũ warĩ gũkũ rĩu nake. Ũyũ waciarĩte, ũyũ waciarĩte ũyũ rĩ, niĩ ndiũĩ ithe wao. Nĩ wa, nĩ ahikĩtio nĩ mwanake wa my sister, wetagwo Mũcai. Rĩu nĩguo ũguo. Rĩu rĩ, kũrĩa Mau Summit. Na mũtumia ũyũ ndanahota gũgĩũka. Na no ũrĩgĩcoka ũkĩmũtware. Rĩu nĩ ũcoka ũmũtware kũrĩa Mau Summit makĩmenyane na andũ. Na tondũ nĩ endaga kũmenya andũ ao. Nĩ endaga kũmenya andũ aitũ. Andũ anyu. Na we nĩ ũkũhota kũnyitĩrĩra ũhoro ũcio tondũ ndona tarĩ we anga. Nĩ niĩ ndigĩtwo. Sister icio ciothe ciakwa nĩ ciakuire. Ona baba nĩ akuire, na maitũ nĩ akuire. Nĩ wakĩona ndĩ mũthuri niĩ. Wĩna ta mĩaka igana? Nĩ 70 kĩndũ. 70 kĩndũ. Ndaciarirwo 1947. 1947. Na ũrona nĩ ũrĩ na hinya mũno. Nĩ ũnyuaga kĩmbuthũki? Baba, niĩ ndĩ mũhonoku. Ndĩ mũhonoku. Ndona maiga ũguo Njenga akamaka. Ũyũ ũgwĩtwo Gĩtoero. Gĩtoero, ta rora mwena ũyũ. Ona mũthuri ũcio ũrĩa ahana? He's 70 something, arorete 80. Ona one chonjo. No kĩmbuthũki ti wakĩo. Kĩmbuthũki nĩ ndahonokire. Gĩtoero no nyende ũndehere andũ acio angĩ tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Hiũha. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo Ndung'u nĩo arĩa methagwo. Mũtumia ũcio, ndanahota gũkinya, but this is a success story tondũ rĩu nĩ ekũhota kũmenya rĩu andũ acio, na angĩkorwo na kĩũria gĩothe arendaga kũmenya. Mũirĩtu ũmwe wao nĩ mũrwaru. Arwarire tene. Na nĩ manjarĩtie mũno gĩthirioni, makanjaria kĩmende. Na makanjaria moro taũni makanjaga. No nĩ ndĩrakenire mũno nĩ nĩ ũndũ wa mũrwaru Kameme. Nĩ mũrwaru. Ona ndikana rĩu atĩ arwara nĩ abogothaga naniĩ. Oh. Na rĩu nĩ magwe no rĩu nĩ wakĩona kũhĩtũkĩra tabarĩra ya njanjo. Nĩ mwacoka rĩu nĩ wacoka kuona andũ acio. We inyuĩ nĩ mũramethaga? Niĩ ndiamethaga tondũ rĩrĩa ndaiguire mwanake ũcio nĩ akua rĩ, ndianacoka kũu rĩngĩ. Ndwanacoka kũu rĩngĩ. Ndianacoka rĩngĩ. Mwanake ũyũ rĩu arĩ ũ harĩ we? Mwanake ũyũ arĩ wa my sister, anjĩtaga mama. Agwĩtaga anko. Anko. Rĩu mũtumia ũrĩa ũranjetha rĩ, nĩ mũtumia wake. Wĩtagwo Alice nĩ Wanjirũ. Koguo no agwĩtire onawe anko? Ĩĩ, no anjĩti-, ĩĩ, ekũnjĩta anko, no ciana ciake nĩwona ikũnjĩta guka. Rĩu ciana icio iranjĩta guka nĩcio ũmwe nĩwe Rĩu mũrũ. ũcio wabogothaga nĩ ũrĩkũ? Ngwĩciria ndaiguire tetagwo Wambũi. Ndirĩ ndonana nao wega biũ. Ĩĩ. Nĩ harĩ Njeri, nĩ harĩ Rĩu abogothaga agabogotha Akambĩrĩria nawe. kũngweta, ĩĩ, akambĩrĩria kũgweta family citũ. Rĩu nĩ ngwenda mũikare thĩ harĩa hangĩkorwo hena kamahĩtia karorwo tondũ ũkĩrĩ mũthuri ũmenye nĩkĩ gĩgũtũma maũndũ macio meke atĩa Mahane. Mahanĩke. Githĩ tiguo? Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa gũgĩũka. Mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM, mũthoni ndũreke mũtumia ũcio aingĩre. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩte mũthenya wa Saturday. Andũ acio angĩ matikĩingĩre, matikĩingĩre. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũtumia ũcio warĩ haha, tũmwĩtaga atĩa? Ũcio warĩ gũkũ. Ũcio wa Alice Wanjirũ wa Mũcai. Alice Wanjirũ Mũcai na aimĩte itũra rĩa, alright, aimĩte mwena ũrĩa wa kũrĩa gwĩtagwo Kaguĩ, na rĩu nĩ macokete rĩu na njĩra nguhĩ ũcio wĩra nĩ tũrĩkĩtie tondũ mũthuri ũcio akĩrĩ haha. Rĩu koguo Alice Wanjirũ, rĩu koguo maũndũ manyu nĩ mega, Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Rĩu rĩ, we ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa rĩu Kaguĩ, githĩ rĩu Kaguĩ nĩ ũkũmenya nĩ atĩa, na ũcoke nawe ũmarehe ũmatware, ndĩrenda ume rĩu. Mũkũrinũ ndũkambe kũhinga. That is a success story ĩyo twekire mũthenya wa Saturday. Acio rĩu nĩ marĩkĩte kuoneka tiga nĩ harĩa gwakorwo mũndũ gwĩtwo Wanjirũ, ndiũĩ nĩ atĩa gwathiĩ, itoĩ kana nĩ accident ĩkĩhanĩkire kana nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ thimũ yake ndĩraingĩra na aima agĩũke makĩonane na uncle wake, but Ngai witũ arokĩheo ũgoci. No mũthenya wa Saturday ĩrĩa ĩngĩ, Kamũco nĩ njũĩ wĩna thimũ, nĩ twarĩ na mũtumia wĩtagwo wa gathandũkũ, na mũtumia wokĩte na ndarĩ ndaikaire wega ũguo ũguo, maũndũ make matiaikaire wega, na tũkĩmũ reunite na mwarĩ. Na niĩ gũtirĩ mũndũ niĩ despisaga, nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai no agarũre mũtũrĩre wa mũndũ in the next few minutes. Ũngĩcoka ũrore wa gathandũkũ ũrĩa e smart. Wa gathandũkũ, wĩ mwega? Ndũkĩngeithie ũhoro waku wa gathandũkũ. Rĩu rĩ, andũ arĩa monete wa gathandũkũ ũrĩa ahanaga mũthenya ũcio twamũrehire na thaa ici, a very different person. Nĩ mũrona ũrĩa e smart nĩ tondũ wa Ngai na Ngai akahũthĩra inyuĩ. Nĩ monanire na mwarĩ, mwarĩ wĩ harĩa, mwarĩ wa ithe witũ, wĩ mwega? Oya microphone ũngeithie. Wĩ mwega? Oya, nyita, wĩnyitĩre. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ wagĩkenire nĩ gũkĩona mamu wanyu? Ndakenire mũno. Ngiuga Ngai nĩ mwega. Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie kameme kau kanua-inĩ, hakuhĩ na kanua ũguo. Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩ wathire kuona harĩa mamu wanyu aikaraga? Kũrĩa ndithiĩte. Mũtirĩ mwathiĩ? We nĩ wonire harĩa aikaraga? Harĩa aikaraga harĩ handũ horu biũ, tondũ harĩ handũ nginya ona nĩ oiragĩrwo, hatiarĩ handũ hega. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tiga nĩ ũrĩa Njenga itoĩ kana no kũhoteke video ĩyo, na ndiũĩ kana no ĩngĩhotekire kuoneka nyũmba tũkĩaria handũ ha mũtumia ũyũ aikarage nja. Rĩu mũtumia ũyũ he handũ araikara, mũtumia ũyũ nĩ araikara nyũmba, nyũmba nĩ ĩrarĩkire. Ndĩrenda rĩu mũthuri ũyũ mũkũrinũ aheane ũhoro ũcio, ũnjĩre kana nyũmba nĩ tũrakire. Nyũmba nĩ tũraki nyũmba nĩ mũrakire. Ndĩrenda ũcokerie andũ aya rĩu rĩu makwĩroreire ngatho. Okay. Ĩĩ. Tũracokiria ngatho mũno nĩ athikĩrĩria othe a Njanjo. Wĩra mwega mwarutire wa wa gwakĩra maitũ nyũmba. Tũrakenio mũno tondũ wĩra ũcio nĩ wĩra mwega mũno na wĩra mũtheru mũno. Na tũrauga Ngai amũririkane na amũririkane mũndũ na nyũmba yake. Ngai amwĩke wega inyuothe, amwĩke wega inyuothe, Ngai amũririkane. Rĩu nyũmba tũgĩaka gĩtanda nĩ twagũrire, ndũkĩheane ndeto nĩkĩ mũthuri? Gĩtanda nĩ tũragũrire, gĩtanda kĩho gĩ tayarĩ. Ĩĩ. Haya, gĩtigarĩte kĩ? Rĩu githĩ Gĩtigarĩte mattress na indo cia Mattress ĩho? Gĩtigarĩte mattress. Rĩu nĩ harĩa ĩtarĩ ĩrakĩneanwo. Ĩĩ, indo ciothe ciĩho. Atĩ rĩu mũtumia. Nyũmba nĩ nyũmũ njitĩrĩirie maĩ. Nyũmba rĩu nĩ nyũmũ? Nĩ nyũmũ wega. Ĩĩ. Nĩ kanyũmba very smart. Na Ngai witũ arokĩheo ũgoci. But in the meantime ndĩrenda tu mũtumia ũyũ ũikarĩte haha thĩ, ũyũ nĩwe maitũ wa mũkũrinũ ũyũ. Nake nĩ arĩ wathe wa maitho ndonaga. Maitũ wĩ mwega? Ũhoro waku? Ĩ? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Magindalina Wanjikũ. Ĩĩ. Magindalina Wanjikũ. Ĩĩ. Maitho nĩ kũ mathire? Itho rĩekirire ũguo ĩ, kĩambĩrĩria kĩa gũthũka na njamba ngĩgĩa ngĩgĩo nĩ tĩri ndĩ mũgũnda, rĩgĩthiĩ rĩgĩthiĩ rĩkĩrehe thĩna mũno ngĩthiĩ ngĩthiĩ rũreco. Magĩthimwo na nĩ makĩũrire. Haya, tondũ tũtirĩ na ihinda na ihinda rĩu ũhoro waku nĩ ngũheana. Rĩu nĩ rĩu ningĩ rĩagĩra rĩ, rĩagĩra nĩ rĩracoka ningĩ ndĩragũthwo nĩ mbũri. Rĩu ũhoro wa maitho ũrathira ũguo. Rĩu ũhoro wa maitho ũrathira ũguo. Ndĩrenda ũhorere oro hau nyambe menye nĩ atĩa. Mũtumia ũyũ ũikarĩte haha mũndũ ũgwĩtwo Chano, nake nĩwe nĩ nyina wa mũkũrinũ ũrĩa, na ũrĩa tuonire onake ndaikarĩte wega, na nĩ mathĩna makoraga andũ, kana tiguo? Na no nyende ona ithuĩ tũngĩthogothania kanyũmba o ta kau. Kanyũmba kau tũrakire na ihinda rĩigana atĩa mũkũrinũ? Kuhĩrĩria maikoroboni kanua. Ta thikũ igĩrĩ. Ta thikũ igĩrĩ gatinarĩ ihinda. Ĩĩ. Ĩĩ kũharĩria guothe na kĩ ũguo na rĩu ngwĩciria ĩranirie kĩndũ one week. One week ũguo. Nyambe ndĩrenda tũngĩ Ngai agĩtũteithia mũtumia ũyũ tondũ reke njuge njugĩre oro haha tondũ thĩna wagĩũka nĩ wagĩũka. Harĩa aikaraga akomaga na mbũri. Twarie ũhoro wa ma. Na ndĩrenda kwamba kũneana angĩkorwo wĩna ibati rĩaku mũcumarĩ waku ndĩrenda ũwĩkĩre haha 0729 414 310 0729 414 310 ĩĩ no nyende Kyalo kũngĩhoteka we angĩkorwo wĩna mũcio niĩ famĩlĩ harĩa tuonire niĩ ndi niĩ ndingĩenda andũ aya atĩ tũthiĩ ningĩ ihinda rĩa heho mũtumia ũyũ aikare Hau aikara aikara na mbũri akoma na mbũri na nĩ mũtumia ũtarona 0729 414 310 0729 414 310 nĩwamĩnyita 0729 414 310 onake no tũmwakĩre o kanyũmba o ta kau mũkũri nĩ githĩ ha gwaka hatirĩ ha gwaka nĩ harĩ ĩĩ na tũgacokeria Ngai ngatho atĩ wĩra ũcio thutha wa kuonithania aya na, na mũciari wake rĩu mũciari ũyũ wa, wa gathandũkũ ena kanyũmba wa gathandũkũ nĩ ũronire kanyũmba gaku Nyonie nyũmba yaku. Eh? Ĩndĩ smart. Nĩ ũkwĩra andũ aya nĩ thengio ndũkĩmere nĩ thengio Kĩmere, na ũrĩrĩ waku mwerũ. Ndauga nĩ thengio. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ a Kĩgio nĩ mũĩ mũtumia ũyũ harĩa araikaraga na harĩa arakomaga na nĩ mwakĩonire ona andũ a Kameme nĩ mwonire ũrĩa mũtumia ũyũ ahanaga no rĩu thaa ici nĩũrona ũrĩa ahana, mũtumia akoragwo mwarĩ ndoĩ kũrĩa nyina akoragwo no rĩu nĩmonanĩte no kando na ũguo nĩtwamakĩire kanyũmba, kanyũmba kega we, kanyũmba smart rĩu kena gĩtanda kena mũkondoro, mũthenya wa ũmũthĩ wa gathandũkũ ndĩrenda ũthiĩ rĩu ũkome kana kana nĩũmĩte wega? No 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 wambĩrĩrie gũikara? Ĩĩ. Alright. Nyũmba ĩyo tũmĩoete na mahiga tũgacoka tũkamĩka na, na mabati ĩgakorwo ĩ nyũmba njega na rĩu eh, kumanagia na hau hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga wa gathandũkũ rĩu akĩamũkĩre nyũmba. Icio ingĩ nacio nĩ njũĩ nayo rũgano rwa Saturday tũgakorwo tũkĩheana atĩ nĩ tũrĩkĩtie nyũmba ya mũtumia ũyũ. Na tondũ mathaa rĩu ndona nĩ mathira nũngari ũndũ ũrĩa tũgwĩka ithuĩ no tũkuma tũkuma no wĩra ũyũ Saturday nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo tũkĩũrĩkia. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Na mũthuri ũyũ mũndũ ũngĩkona wĩra rĩ? Mũthuri ũyũ akoragwo e Nĩ ndereba. ndereba. Mũthuri ũyũ nĩ ndereba Na ti mũkũrũ nĩ kũhũta. Ona kaunti ĩngĩmwandĩka nĩ ndereba mwega. Ĩĩ, ũyũ nĩ Ahote kũrora family ĩyo kwĩna tũ challenges. Mũthuri ũyũ tũngĩmuonera wĩra wa ndereba ona tũtingĩtindanĩra na maũndũ maya tondũ ona gĩa kũrĩa nĩ thĩna. Ĩĩ, nĩ tiguo mũthuri? Ndendia kwarĩrĩria? Haya, thank you. Na ũgari nĩ twarĩkia ndikwenda tũhĩtĩrie Wahianyũ tũkuma na ũyũ wĩra wa mbarĩ ya Wagathandũkũ ithuĩ nĩ twarĩkia. Nĩ tiguo Wagathandũkũ? Asanti sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu ndĩrenda Ũmũthĩ ũrĩa